Gatheti ya Business Daily. Katathi kambere karauga atiriri. Bururi wa Kenya nurenda gukorwo kiongongerera thitima kuma kuria bururi-ini wa Ethiopia. Urenda kuongerera thitima niki? Ni tondu bururi witu wa Kenya ica-ini ikuhi nitukoretwo tukiurirwo ni thitima mahinda kwa mahinda. No kwitukira riboti iheanitwo kuma kuria gwa Kenya Power marauga ni megukorwo magithie kuria thirikari-ini ya Ethiopia na makorwo magietha uria mangiongongerera thitima. Kuratuika ni turetha thitima iria turikoragwo cikiri ku mahinda mari mothe handu ha gukoragwo thitima icio ikihorio ni tugukorwo tugietha thitima gatagati ga 50 to 100 megawatts ni mambiririe na maundu macio. Kenya ni ikoragwo ikiamukira thitima 200 megawatts kuma mabururi-ini maria turiganite. Ndaigathe ngatheti iyo ya Business Daily ndaigira kuria kwa CBK rurenda-ini rwao ni macabithagia mathogora megie uria mbeca iracenjania na gugikinyiriria muthenya wa ira o niguo mbeca iracenjanagia. Mbeca irari ha dola ya Amerika irari ciringi 129. Dola ya Amerika irarugamire ciringi 129. Sterling pound irari ciringi 171. Riri euro irarugamire ciringi 147. Sterling pound A173 nayo dola A129. Uguo niguo mbeca iracenjania. Ndaigathe ngatheti icio muthikiriria wa no ni kurathirwo igoti-ini na kurambikwo cira uria uracungereire ona a Kenya makorwo makirihwo muigana wa ciringi milioni 2.2. Riu ni kuri na aikari a guku Nairobi aria riu mangituika ati no mathie na mbere na mirurungano ya thayo ni thutha wa igoti rinene gutuika ati kana uria wayanitwo ni thirikari ni mugaru na watho thiini wa ihura ringi kuri thirikari kwata gutuika uhoro wa mirurungano. Riu ni kuratuika ati riu ihoto cia a Kenya ni ciaunirwo gwatairira gwatuikire ati matikarurungane guku mucii wa Nairobi. Igoti riraugire ati ona borithi aria matumwo kurona na mirurungano no nginya makorwo mehumbite nguo iria ibataranitie cia borithi na matigoke mekunikite maitho. Hindi ya mirurungano ya Gen Z ni kuonirwo borithi nyingi iria ciokaga itari na uniform na ikaingirana na andu na nikio gwatuikire ati kwa raithi muno kugera ngero anake na iritu ria mari mirurungano ona amwe makehumbira maitho koguo matiamenyekanaga. Agitua cira uyu mucirithania Bahati Mwamunye ni arakorirwo akineana matua make na arakiuga ati riu a Kenya mena kihoto gia gukorwo magithie kururungana na riu igoti no rirakorirwo rigituithania cira uria wambikitwo ni a Kenya 11 arurungani aria maikitio ngono na magicoka magithie makiambika cira uria wang'ethagira Attorney General IG wa borithi orodromwe na commander ogwetwo Adamson Bugei uria niwe waheanete watho uyu ati gutikae kugia na mirurungano. Na riu aya 11 ni marakorwo makirwa muigana wa ciringi milioni 2.2 ni tondu maratika ihoto ciao ni cia mirurungano ruru ya katathi-ini gaka aka akeri iria cikatathi gatatu ni cio muhia wakorwo ugitariria. Riu ni aikari a kuria Barakoi magitariria thutha wa atandatu ao kuragwo ni thigari riria kuragire na ndungamano ni undu wa mugunda uyu wa eka 6,300 ta makai. Katagati ka andu aria moragirwo ri ni kana ka ukoro wa miaka 8 kairitu karia higathiete gukirorera mirurungano ino na ni kuragituika ati riu ni kuri na kiha kinene muno na aikari akwo no marathie na mbere na kuga ni mekwenda kihoto kioneke. Mundu ogwetwo mubunge wao Johana Ng'eno no athite na mbere na gutetera ihoto cia kwao. Hena mbica cia andu aria moragirwo kana cia andu aria marakirira na maretwa ma andu aria moragirwo hindi ya mururungano ucio. Karatathi gaka ni guturutiirie muhe wa maina no karatathi ga gatandatu karatathi ka mugwanja karatathi ga kanana na ga kenda ndeto iria cikiritwo guku na njira nene muno ni horo wigie kuririkana Labor Day na kurerekana a Kenya matiri kindu orona kimwe mena kio gia gukungwira na aingi ao makoretwo mehocetie hari mawira maria monekanaga na kuja wa bururi. Kuri na makiri maingi muno ma a Kenya mari guku na mari nja wa bururi
Labor Day nĩ mũthenya wa kũririkana na gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra, no kũrerĩkana atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra maũndũ macio. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ministry ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Alfred Mutua ĩrerĩkana wĩra wayo mũnene nĩ gũkungia wara na gũtunyũkithia Akenya mbeca, na gũtirĩ mawĩra mamoneire oro na hanini. Ndakora mũtumia wĩtagwo Jedida Mutiso nĩ ũmwe wa Kenya arĩa merĩkanaga merĩirwo wĩra, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ ona wĩra ũcio. Kũrĩ andũ angĩ ndĩrona gũkũ mendaga gũthiĩ Saudi Arabia oro rĩmwe na Qatar, na thirikari ĩkĩmahe marũa ma mawĩra kũruta mawĩra kũrĩa Germany ta Manassas, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mona kĩndũ oro na kĩ. Ona tũkĩririkanaga Labor Day mũthenya wa ũmũthĩ, aruti a wĩra a mũingĩ nao marerĩkana marĩ ona kaũndũ kanini mũno ga gũkenera. Nĩkĩ? Matũragio nĩ ciĩranĩro itahingaga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndakora andũ metagwo Kenya Union of Medical Laboratory Officers, mũtongoria wa wetagwo Nicholas Odipo, nĩ makoretwo marũnganĩte makĩmenereria CBA merĩgĩte gwĩkanĩrĩra ngirimiti, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ ya kinyanĩrio cia karatathi ka Inooro, shesheni hakuhe nawe.